Rĩu rĩ, wakĩirũ rĩ, mena mũtimia rĩ, maracokoira na ũhoro wĩgiĩ mbeca. Wakĩirwo nĩ mũthuri? Nĩ mũthuri. Nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ kũndũ gwĩtagwo Emburo. Eburu nĩ ndĩmĩiguĩte, na kũrĩa Naivasha na kũu thĩinĩ. Kunda bibi na kũ. Yes. Makoragĩrwo kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Wakĩirwo nĩ erĩga kũiga kautĩri ga cai. Gatirĩ ka, he's not a very experienced person no ũhoro wa mĩkawa. Rĩu gatipikĩte mũno. Never mind, kena space, tondũ nĩ gaburoti oete o gatene. Yes. Nĩ hake. Rĩu akaiga o kautĩri akũnyua cai na irio ici cia iria ciĩtanagio nakĩo irarĩanĩrio nakĩo. Madondo madondo ugari. Madisi mauano. Atĩ mandizi mauano? Ndũrĩ warĩa mauano? Mau nĩ marĩkũ? Mau ũngĩgathiĩ gũtĩria okorwo ndũrĩ appetite njega, ndũgetie mauano. Nĩ irio we. Nĩ irio kĩrĩma. We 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 we. Nĩ marigũ magima magima marugĩtwo hamwe na mawaru, magaikĩrio tũnyama na magoka me a very good quantity. Ndiendete marigũ maruge. No, I love them, especially when they are in meat. Niĩ reke ndĩe meru, no ti maruge. Rĩu mau ano ngĩtia rĩ, nĩ megũkwenyeria. Rĩu na tũirio ta twa mũthemba ũrĩkũ? Twa mũthemba ũcio. Yes. No lately rĩ, mitimia wa wakĩirũ rĩ, nĩ aramwĩire no ende kũ breathe a new lease of life into their coveted family empire. Yes. Nĩ biacara ya family. Arakĩũrio, table your ideas, make your make your case. Yes. Wakĩirwo Mrs. Arakiuga we are, tunakaribisha maoni. Yes. Arakiuga weri nĩ akoragwo na ũndũ thĩinĩ wake, rĩtana rĩa gũgatuĩka the next wa Karusi. Wa kwendia thamaki? Yes. Akiuga nĩ amenyete kũrĩa angĩruta thamaki, okerwo o hanini nĩ mũthuri ũyũ harĩa utĩri-inĩ. We aige biacara yake mwe Mwena. Mwena. Na akiuga ona ndekwenda nginya mathabu matukane. Mũthuri nake akamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ bata ndũkahutanie na mathabu makwa make mautĩri. Makara ũige maku, indo cia kũihũra ũige ciaku. Icio nĩ biacara igĩrĩ kĩ tofauti. Tofauti. No harĩa irarutĩra wĩra hamwe. Yes. Na marakĩiguana na aragetha nginya mburuka ĩrĩa ĩrehaga samaki. Yes. Arakĩamba araitĩrwo cia mbere. Na biacara ĩrathiĩ we kahora. Nĩkĩo tuge kwa wakĩirwo rĩ, nĩ marũmanga thamaki icio waruga citiraraga. Yahota gũthũka. Yes. Nĩ magĩa fish party kũu tondũ nĩ maretaga nginya Gũkũ tũrĩte thamaki. Ndĩrakwĩra gũkũ rĩ, toothpick nĩ mahĩndĩ acio ngũyũ. Rĩrĩa ndũkuona mbaka ũrĩa ĩreyara. Tondũ mĩtwe tũtirarĩa nĩ kũira ngoro. Ĩheagwo mbaka. Rĩu mbaka gũkũ no kwerũrũ. No kwerũrũka na gũtendera teno ĩgũthĩnjwo. Yes. No, of late rĩ, there is a problem because wakeirwo Mrs biacara yake rĩ nĩ ĩkũrĩte mũno. Ĩno rĩu ya thamaki. She has created a niche and a demand for fish. Tondũ andũ a Eburu matiramenyete thamaki commercial. Mo iria cia harĩa rĩki na kĩ cia kũrehwo. Reke tuge rĩu wakĩirwo nĩ ararĩrwo thamaki. Ũrĩi wa thamaki nĩ wongererekete na ũkamwĩtĩkĩra. Yes. And as usual rĩ, nĩ ũĩ biacara rĩmwe nĩ ũkoraga andũ arĩa ũiru rĩ, nĩ mũiguanaga wega, akũricire mũgũnda ũige kĩrabu gĩacika agakũgarũrũ. Akũgarũrũka akauga nĩ arenda kĩwanja gĩake. Rĩu wakĩirwo mũthuri rĩ, nĩ anjĩtie tũcaca. Yes. Nĩ ũndũ wa thamaki. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, wateja ake a cai, mauano, chabua na gĩtheri mbira rĩ, nĩ maroka makagĩrwo gĩtĩ tondũ aya thamaki rĩ, Kwĩna overflow ya wateja a thamaki. Arauga pana, ũndũ ũcio ndigwĩtĩkĩra tondũ rĩ, Ũmenye akwa thamaki ĩrĩagwo kahora mũno nĩ araikarĩra gĩtĩ ihinda iraihu. Nake acai na karara nĩ gũka mathiĩte. Akerwo atĩrĩrĩ, wakĩirwo ithe tiwe wetĩkĩrie mũtumia aige biacara haha. Rĩu nĩ mũrũ wa nyina. Na ithe ti to mbeca cianyu cia family. Aca. Cai wakwa rĩ, nĩ tũiguane itĩ iria irĩikarage Iria ikaragĩrwo. Na nĩ we ndarĩ customer maiguanĩra ũguo itĩ ciaikara ũtheri rĩ, mũtumia akauga nĩ iria igĩikara ũguo na itikarĩirwo. Ndũreke customer maikare hau marĩe Na thamaki. thamaki no maroka. Niĩ na kwanja ndikwenda thani ciakwa ciũka na kũu thamaki-inĩ. Gũkũ ndeheirwo mera ciothe gũkũ. Kwĩ mbeca yandĩkĩte mera. Nĩ yandĩkire kairĩtu keho. Tondũ mũtumia ũyũ wa kĩirũ rĩ, ena mũirĩtu harĩa mbere wa gwĩta andũ. Nake nĩ araigire mũirĩtu wake wa gwĩta andũ agwa cai. Rĩu nĩ arahe mũirĩtu ũcio script akamwĩra atĩrĩrĩ, "Usimeze mpupa ya samaki." Ona kairĩtu gakira mũno nĩ aroka hau akoria, "Customer, customer, githeri ni mbere. Na ni msuri iko na matumbo. Samaki utalala hapo ukikula." Rĩu mũtumia aragĩa akamwĩrore. Akamwĩrorera. Ni wake tene. Wewe unashindwa kuita watu. "Customer, indathi itumbuya." Na cai ni na huku ndani. Na sai tunashoma. Muenda kama umepita, sio hapa. Hapa ni Siongoyo. Rĩu aramũratha yakirwo nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, wakĩiywo na tiga nĩwe ũtarona mbere rĩ, ũgatongorio nĩ ũratongorio nĩ ũrũme. No tu mumu wa kĩbiacara. Tondũ ũbatie mũikare thĩ na mũkaguo mũmenye ũrĩa kũndũ gũkũ mũkũnina cai. Tondũ nĩ ndĩrona mwena wa cai. Mwena wa cai nĩ ũramerio nĩ ciũngũyũ. Mboco ũrĩrigagia kũinũka nacio. Kwanja mbembe ĩno ũrarugĩra andũ rĩ, nĩ ndaigua andũ makiuga nĩ kagoto. Na nĩ marauga nĩ ũrakera kambici nene, ti ta nyeni ici iraneanwo nĩ nyina wa kĩirũ haha thamaki-inĩ ciake. Rĩu nĩkĩo andũ matarakĩra. Matarakĩra ha thamaki. Rĩu ũkũiga mĩhaka ũhũte. Rĩu nĩ wĩtĩkĩre kĩganda gĩaku nĩ kĩnyihĩte na gĩa thamaki gĩkaneneha. Tondũ nĩ ageretie rĩrĩ gũthondeka mũrango ũngĩ, arona ũcio ndũragera mũndũ tiga aruti a wĩra, arauga rĩingĩ no nĩ rĩrĩ. Nĩ rĩmwe. Agerie gũconvert. It's a hard small. Ũkwenda gĩthumo kana gũkũ tũrĩ? Tũka harĩa mbere na agĩa customer ũmwe rĩ, nĩ arenda customer ũcio a express loudly, akamũria, "Karanja." Oi. "Atheri wa kaigua atĩa?" Tihoru kĩndũ komia nĩ mbembe. Ah, nako nĩ kega nĩgetha ũririkane wĩna magego. Nĩ kũrĩa no kũmumunya ndũmenyaga magĩkũrũka na nĩ ngũkũgũrĩra cai ũmũthĩ. Wanja he mũndũ ũrameririe ritho rĩa thamaki na ndĩraigua ĩciko rĩega no tiho ngiuma ngũrehere ngathĩti. Kũrĩa gwa cai nĩegũra ngathĩti. Ndĩko ya mũthenya ũcio. Ĩkoragwo nĩ follow up ya ira. Rĩu mũtumia hau ena aruti a wĩra acio atano. Yes. Mũirĩtu ũyũ wandĩkĩtwo nĩ ithe wa kĩirũ rĩ, Tiga njonjo na TikTok rĩ. Rĩu wakĩirwo mr rĩ. Yes. Rĩu nĩetĩkĩre maturanĩre maturanĩre wĩra. Wakĩirwo Mr. is a diehard. Metagwo atĩ andũ aya materĩkaga. Is a hardliner. Auga niĩ ndikũninwo nĩ ciũngũyũ. No okire haha mbere. Andũ matiũĩ irio iria njega cia Ũĩ tu hau na ciaku cia kĩmerera ĩ. Ithe ndĩrona rĩu mũkawa waku thirikuota ũraingĩra andũ acio ngũyũ na nĩwona nginya kwanja tũtũ nginya ciana iroka ikĩoyaga twĩho tũrathondekwo ta tũmũbira. Tũ meatballs. Maranyitĩrwo na ngathĩti. Ithe ti ũthome mahinda na njata nĩ ũkire ũrũthĩrĩrie njata tau ta Iburahĩmu. Ndaraigua. Ningĩ mbirika cianinire wĩra rĩ mĩkawa-inĩ tũragia mbirika njiko igũrũ. Andũ mendaga ũcio. Arĩa marĩ akwa nĩ megũka. Kwĩ andũ mendete mambo samani. Ingĩ cabaci ciakwa nĩ ndĩratunguhia. Rĩu nĩ akinyĩte andũ aya kairĩtu kau atĩrĩrĩ mũnjicana wakati wale wanaitisa samaki waambie iko sapu. Na inatoka pande hii. Waambie sapu ni mutumia nĩ agirĩtio kũruga cabaci. Matigũcindanĩra cabaci. Rĩu nĩ aikaranga ũguo akaigua cabaci nĩ atara mathabu ma cabaci ta 15 mũthenya. Waambie iko sapu. Na uambie mbilu ya pande hii ni risiti ya mburu. Ya, risiti ya huko haina tiro ni posi. Ayo nĩ mũrũ wa nyina wakĩirwo rĩu we rĩu nĩ ndĩrona ũgĩtara-inĩ ũrĩa ũrakũra. Ithuĩ ti mũmbanĩre wega mwĩra mũige thamaki mwarara. Ndĩkũiga nyamũ icio cia mera niĩ. Niĩ ndinũkaga ngĩnungaga thamaki. Niĩ ndinũkaga ngĩnungaga gũkũ gĩkĩrĩa nyang'ori. Kero icio cia nyang'ori nĩcio ina mbia. Na nĩyo wakĩirwo. Wakĩrwo menye biacara yake ti njega rĩ. Nĩonaga mohoro ma thaa ĩmwe koguo akorwo ahingĩte agatiga mũkaha. He's not doing well. He is tea and chapati business. Rĩu akinya mũciĩ kau gake kamũria guka. Yes. Ako wapi shosho? Anauza hiyo mafyongo yake. Nimwambia niletee balls. Tũthamaki tũu tũ ball. Onayo ngĩkaria nĩ ka addictive mũno. Igua ũgatiga. Yes. Ũguo demand ĩ nginya gwake nyũmba. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, ciongo iria nene rĩu nĩ irameria tũthamaki tũrĩa tũnini iria-inĩ. Watande methio. Wata mũini wa rwĩmbo. Wĩna wathamaki iria nene nĩ nyingĩ iria. Ciongũyũ. Ciongo iria nene. Kũmeria tũrĩa tũnini. Arauga he mũndũ arĩmerio nĩ mũka gũkũ. Nĩ biacara. Andũ marakinya handũ makamwĩra mwena wake wĩna ndogo mũno. Wewe bwana punguza mosi huo pande. Kwanja nĩandĩkĩte nyina wake nĩandĩkĩte mera igĩrĩ. Baba Keiru. Puliza moto bwana. Mnaambiwa ni bibi yangu mnitusi. Katuga ndaraga kwendia rĩu nĩ acenjirie rĩu nĩageria thamosi mbirika nĩ arahũmũkirie ona tarĩ ĩrarehe kĩ Ĩrate customer. tarĩ yo ĩna ucũ brother yake gũtirĩ hĩndĩ atathiaga hau. Kũmũmĩrĩria. Augĩte ekũmũthingata ndio. Rĩu rĩ nyono Ya irigũ. Aca na ti ya construction. Oh. Ehe. Yes. Which nyoro? Ndĩndĩ. Oh. Yes. Kiharu 1. Ii. Yes. Ehe. Jana ametetemesha. He's been tetemeshaing. Ii. But jana he was all over. Rĩu ira ararĩ gatũrũ ga kutetemesha. And for the good reasons. Yes. Ukitetemesha na kitu ikuwe ni mambo mazuri, nayo pia hutamba. Ii. That's an example of good news spreading like wildfire. Tondũ maũndũ marĩa moru mũno nĩmo matambaga. Ii. No rĩu ũndũ ũcio mwega wa kũrĩa kĩharũ rĩ, Ii. reke tuge gũtirĩ mũndũ ĩtiga wa kwĩrigithia. Ĩ no anga mũndũ wa kwĩrigithia. Yes. It is worth noting. Ũhoro araugire cukuru cia ndĩ Ii. tamu cia nĩ secondary. Secondary, day secondary school. Yes. Ii. Irĩhaga ciringi 500. Ii. O mũrutwo arĩrĩhagĩrwo ciringi 500 tamu. 500. Thukuru cia ndĩ kĩharũ. Yes. Ii. And that fee is inclusive of the food. Na makarĩa cabaci nĩ Friday ya mũico wa mweri. Ndimenyete cabaci mararĩa rĩ. Ĩĩ. Ũkwerwo nĩ mũthoni ĩrĩa mararĩa mĩcapu. Ngwĩciria nĩ the last Friday of the month, if I'm not wrong. Ii. Maũndũ matarĩ monwo. Na matarĩ maiguo. Ii. Yes. Ii. Ĩĩ. Ehe. The fee is 500 bob. Wanakunywa paka uji ya saa 4. Aya. Yes. Kwĩna nginya ũcũrũ. Ĩĩ. Ehe. Mena gĩtheri na mũcere Ehe. thikũ 3. Ehe. Korathaka na ũhoro ũkatarĩ ũhoro mũnene. Ĩĩ. Yes. Na Ndĩragĩthondeka- chapati nĩ lunch ya every last Friday of the month. Every last Friday. Yes. Makarĩa mĩchapo. Na maũndũ mangĩ mathaka mũno. Ĩĩ. Ũngĩthi page ya Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũkũmona hau. And these are things that are happening. You see, Ĩĩ. with Ndĩndĩ, we have heard and seen. Ĩĩ. Ĩ arĩa tũkiumagarangĩte kũndũ kũu. Yes. So we have every reason to believe the gentleman. Yes. Yes. We have every reason. Ĩĩ. Nĩ ma. Yes. Kũrĩ maraheana tũ lunch box twandĩkĩtwo marĩtwa mao Ĩĩ. na rengeti. Rengeti nĩ wa gwitũ. Oh, kwanyu nĩ Raymond. Gwitũ no ngoi. The unfortunate thing nĩ atĩ kĩharũ nĩ neighbors aitũ. You see every constituency in Murang'a borders, no, that's Kigumo is Munyoro. Kĩharũ nĩ mũrigainie. We are Yes. immediate neighbors. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu gũkũ nĩ matano kũrĩa nĩ rengeti. Ĩĩ. No mũtikĩbrandĩte mĩrĩngĩti. Nĩ branded ona nĩkĩo tũratũrend. Koguo rĩu ciana irehumbĩra mũgo. Ĩĩ. Well, MPs amwe nĩ marageria kwĩ-validate Ĩĩ. and not just from the mountain. Ĩĩ. All over ũhoro ũcio nĩ warehe jitters. Ĩĩ. Yes. No, of course, MPs will also take note. Ĩĩ. Ũndũ ũnenehete ũguo rĩ. Yes. Colleagues ya Ndĩndĩ rĩ, Yes. they must take note. They have to take note. And of course they are being challenged. And you see on this one, Ĩĩ. the setting here cannot be unsettled. Ĩĩ. Unsettled. No, no. Tondũ rĩu harambĩ nĩ mũthiaga Ĩĩ. ũkaigua mũndũ ũmwe Ĩĩ. nĩ aramenya wega Ĩĩ. he will the odd one out Ĩĩ. na nĩwe ũkaga na option ya rĩrĩ. Ĩĩ. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tũcokanie indo citũ ciothe. Tũrũgame ithuothe ũndũ ũmwe. Ti mbaca kĩ? Ĩmwe. Mbaca ĩmwe. Tuge icio nĩ cia ũiguano. Nĩone rĩu ituranĩirwo. Ituranĩirwo rĩ, ningĩ tuonekane he kĩndũ tweka atĩa ĩgũkĩra mũndũ are raini. Ĩĩ. Well, he's trying to cover up his rĩu haha that cannot work. Nĩ mũndũ arũgame kibia. Mũndũ arũgame kibia Yes. atetere wĩra wake. Nĩnjũĩ nĩ maramũhũrĩra thimũ. Atĩrĩrĩ Ndĩndĩ. Yes, how are you mheshimiwa? Atĩrĩrĩ we aca we nĩ ũrathiĩ ningĩ mũno we. Nĩkĩ ningĩ ndeka? Ũgĩtuĩkire matiba we. Arĩ bondi ya siri ũrakĩriũkia nawe. Ũkarĩ mũithe ningĩ nĩ kĩndũ kĩega. Wakĩanĩrĩra mothe rĩ. Ya, kaũndũ kau nawe nĩ gatũhũrithia ũru we. Tũhũrithia mbara we nawe ngiraũndi rĩu mũndũ arorio kamburo ndĩraruta kũ. Ĩĩ. Rĩu kamburo nĩ kũratuĩka kwani nao nĩ andũ ũrĩa maroragia marauga wĩkĩire andũ kamburo nginya kwa onja. Ĩĩ. Gwakwa nginya basarĩ basarĩ ndĩragaĩka. Yagaĩka niĩ ona ndirakĩmenya ũrĩa ũreka no aca we. Rĩu ũhoro ũyũ wa matano wa kĩrũri ona event ĩyo ĩ theri mbia iria ũraigĩrĩire ĩ. Ũtarakĩhota men. Ũndecegia kũkũhe atumia marigũ rĩu nĩwona rĩu kĩũndũ kĩu no gĩeteire mweri ũngĩ. Ya, nĩ Ũratũneana ũru. Maũndũ marĩa mothe tũrabangĩte mweri ũyũ rĩu no twambie tũrũgamie. Waku warĩrĩrio ũhinyio. No hwe. No huwe tondũ Wambe rĩu kũgĩe maũndũ rĩu mangĩ. thaa ici nĩngũkĩhe andũ ngũkũ. Nake no nginya ngĩrwo nĩ wega. Nĩ ũratũtegeria mũno gũkũ ndĩrahũrĩrwo ndĩrerwo no ndĩndĩ no ndĩndĩ. Ndĩrarĩa program ya mĩcũnũ rũciũ. Rĩu ĩyo ona andũ andĩke mohoro no moke. Ĩyo nĩ kũhũrithia ngwĩrwo kwa ndĩndĩ gwakwa nĩ mĩcũnũ. Igua no ndĩririe. No ndĩririe rĩu nĩwona rĩu nĩwatũrutĩra wĩra mũcabu. Tũrutĩire wĩra mũru mũno. Rĩu ambunge a kũrĩa North Eastern ndũĩ morotetwo othe. Ambunge a kũrĩa North Eastern mwaka ũyũ ũrerũhire ũmerekeire. Yes. Na ndũmerekeire wega. Ĩĩ, kĩana gĩa simba kĩa manĩrĩra na kĩa mathunanĩra. Nĩwona kamũndũ keo gakoragwo Facebook aikagia andũ ikonia. Gathabatia mũthoni. Kamũndũ keo kauga ũkai haha ũria ici. Kaigua ma ma. Ambunge a rũgongo rwa bũrũri rĩ. Ũguo nĩguo kĩana gĩa simba kĩramekire. Ambire akĩmaumbuthũra. Yes. Naguo mũingĩ ũkĩoerera. No rĩ maumbuthũrwo nĩ rĩgathi rĩ, mareciria atĩ rĩu andũ ao nĩ mekũma back. Andũ ao marauga nĩma. Ũguo nĩguo kũrĩ. Gũkũ tũtirĩaga. No, this year is rough on them. Gũkũ nĩ tũtindagĩra. Waria ma. No, they must be very unsettled as well. No, very uncomfortable. Very. Haye. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Akam. Gwĩthanagia akam. Gacokia ndase. Akam. Ti darasa. Ndase. Mahia mahia. Ana uluso wewe kitumusha. Wamesikia mambo ya njaro. Gani hiyo? Njaro. Hiyo ndio gani? Ai mabunge iko abe baada milima. Hebu tusijui narogoto wapi besa. Marfuzi ya shule. Marfuzi ya shule hii ya kwenda na kurudi jumbani. 500 tamu walahi. 500 tamu moja. Wanasema 500 wiki moja. Tamu moja. Tamu moja wallahi hiya. Na saa hiyo anakula baka anjera. Watoto wanakula anjera go shule mara moja gamasi. Na marathomera thukuru ciĩna kambura na tairo. Haya maana uliza shule yao kuna shule iko chini ya miti? Hakuna. Hakuna shule yote iko mabati na bagwa rangi. Alafu bana kanyaga mtumbi. Shule yote hapa baada ya Gaharu. Wanaita Gaharu wanaita namna gani? Gaharu. Hiyo Gaharu. Shule yote mfereji na magege maji bup. Haye. Haye maana ambaye mtu anafanya sisi anakaa bumbafu. Mtu anafanya sisi anakaa gondo. Na juzi Gachagua ametulima. Gachagua analima sisi. Alafu mbunge yoga anakuja anasema watoto nisome 500 tamu msimu. Alafu ribatiwa chibati na ushi. Kwetu hapa ngamia tu. Na unajua shida hilo yuko mheshimiwa. Hii mambo ya Gachagua hata watu yetu nukubaliana naye. Maigĩrĩirwo ibati-inĩ icio. Kaja kũraria atĩrĩrĩ. Lakini si mtu ilikuwa shamle ya baji komiti ile pesa. Komiti ile ya pesa. Lakini hata sisi iko pesa lakini watu wanauliza tunapeleka wapi? Haya yangu mheshimiwa ulipeleka wapi yako? Mimi nifungua duka ya garden. Isili First Avenue. Na nikaimbodi charahani 10. Sasa itabidi taanza kupatia watoto shule za bageti. Angalia kumacha. Sababu hebu tunakimbisha sisi. Lakini nasikia hata ya kwake bado nashindwa, hebu tunafanya kazi na mgeni. Hebu ongeza nani kwa hii simu? Ile waria bado ya juu ongeza kwa simu. Halo, mheshimiwa. Wamesikia mambo ya Ndindi Nyoro. Mema amesikia Ndindi Nyoro, amesikia bahala yake. Lakini vile nyenye hajajua hiyo maneno, hiyo mtu bana mbunge ya kweli, hiyo AI. Hiyo AI, hiyo teknolojia sasa. Teknolojia hiyo AI. Hapana shule kama hiyo. Kuna kitu kama hiyo hiyo AI. Artificial insemination, artificial intelligence. Mbunge ba anatoa wapi gabro? Kama hata gavana ya kwetu bado weke gabro. Nitoa wapi mawe mengi weke kwa shule. Alafu baka shule yote rangi. Yoke marĩhĩre bithi. Alafu visa harakati yote. Watoto nukula shaabati. Mishahara. Alafu kilo mwisho yote ya Messi Farani. Wakati sisi naenda msikiti ya Ijumaa, wao nukula anjera. Hiyo bana mbunge. Hiyo bana mbunge hiyo AI. Sasa bana lazima tuone huko, tuone tuganyage hiyo gabro. Ni macere. Tujangalie henyewe. Ndio tujue tarbanjimok. Manake sasa nabigwa vita ground sana. Anashindwa kitu gani, shauri gani hii mtu? Mbunge ya wapi, toa wapi pesa? Na haya bana atabana governor. Alafu nasikia ata governor ya hapo pia anapigiwa makofi. Hii inaitwa kanguta. Ni kangata. Sisi hapa tunaambiwa wantam. Sasa tukutane tubadilishane mawazo tujue vile sasa nao nainua region yetu haye. No nginya macokanie ndundu. Ona kore Lower Eastern. Mheshimiwa Mbowa ulisema umechimba ngapi sasa? Moya na ilikwama. Changaibe nakwambia Ndindi Nyoro ile mambo anafanya. Yi. Huyo nasikia mpaka waimbaji wetu wanamtungia nyimbo. Nasikia huko ni nyolo nyologia. Hii tujue vile tutafanya kwa sababu hapo nayo tunapigwa deni nili aje angaiwe. Ndalimwa. Nalimwa bwana. Hii kama mtu kanakimbia sana aje angaiwe. Nasikia sasa ni maana tano. Sukulu maana tano aje angaiwe. Sukulu peace. Peace mzima ya tamu moja. Na sasa hiyo wamekula na karibu walale, ni vile tu wako ndei. Bora mateki challenge positively. No, no, Mwaka ũyũ maikarĩire ũru mũno. January is not kind on them. No. The good man, the truthful man. No ahuhire biringi. Yes. Akiuga mbeca ciothe marehaga rĩ thiri. Macokagia indo gũkũ Nairobi gwaka manyũmba na kũgũra mangĩ. Na akiona agĩthiĩ kũu rĩ, mamũragia kana mena ndege matũrane na nĩ kwao. We iko ndege. Haya jogwa mimi Gesho Olson. But for Ndindi Nyoro, yes, it's a good job. Yeah, well in, well in. Na wabunge wengine wajifunze. Wengine mateki challenge hiyo positively. Yes. Tondũ nao marĩa ona kĩrĩa mena kĩo rĩ, whatever you have, where is the work? Yes. Ĩno nao nĩ yatukania ũhoro na ndeto. Rĩu rĩ, gatũmĩcokia raini ciĩremagia aturi cikĩmenyaga kĩ. No irĩturwo. Rĩu rĩ, kwĩ mũciĩ kũrĩa rũgongo rwa Gaturi. Nĩ magegecia itũra. Nĩkĩ meka? Kũrĩa kwa ithe Karombo rĩ. Itũra nĩ rĩroka kũndũ kũu kĩndũ gĩtagwo benchmarking. Yes. Kwĩna domestic benchmarking. Yes. Andũ makonanagia wa Karos. Wa Karos rĩ, mũndũ we rĩ, akĩandĩkĩtwo nĩ kambuni ici cia climate change, na nĩ mandĩkĩtagĩra kĩndũ gĩtagwo green energy. Yes. Green energy nĩ kuga rĩu mahinya marĩa matara affect the environment. Yes, yes, yes. Yes. Na nĩ ara upgrade aciari ake mwanake ũcio. Aramekĩra kĩndũ gĩtagwo full solar. Solar ya gũtũmĩka mũciĩ. Nĩ kũrĩ solar panel. Ĩĩ. Yes, ĩta iria ithuĩ tuonaga rũgongo. Ĩĩ. No nayo ndĩarĩ kaũndũ kanini. Aca. Yes. Ĩĩ. Rĩu yakorwo panel ĩno. Ĩmwe. Yes. Ĩĩ, na nĩ gũkĩrĩ rĩu ciũkĩte rĩu cia kuma China. Yes. Citarĩ icio itirĩ maũndũ maingĩ no kuona. Ĩĩ. Na hihi kamwaki kanini ũngĩchanji thimũ. Yes. Ĩĩ. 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 Rĩu ũcio rĩ, makaroci ekĩrirwo solar ng'ima ya nyũmba yake yothe. That's an rĩu that's a serious unit. Yes. Ĩĩ. Na nĩ ena bungalow ya bedroom icho. Inya. Yes. Ehe. Rĩu nĩ wakĩona mũciĩ wothe Ĩĩ. kuma nja nginya thĩinĩ Ehe. nĩ arũhĩirio riri na njĩra ya solar. Arahũthĩra mwaki wa solar rĩu. Yes. Gwĩka maũndũ mũciĩ ma thitima. E mweri wa kau Wa gatatũ. Wa gatatũ atekũrĩha mbirũ ya thitima. Ũcio nĩ riri mũgeni. Andũ moka kũu nĩ maramba kũorientwo, Ĩĩ. makerwo, "You are now in a solar zone." You are entering a solar powered home. Actually rĩ, Ĩĩ. ona mararĩa mũri Ehe. ageni maingĩra rĩ, Ĩĩ. makorwo makĩthi thitima cio Ĩĩ, ciothe. nĩgetha ũthi kwĩhorithia. Ĩĩ. Tigana nayo. Iga. Nĩ kimwe gĩa thitima mũthenya. Ah, we ndũtigane nacio guo. Ii, ndigũgĩtegeria tokeni. Cirakana riũa rĩgĩakana nyina wa wanjĩra. Thitima icio ona gũkũ ciũrire o thaa 5 cia rũcinĩ. Gũkũ mũndũ ũcio gwĩtwo Kenya Power rĩ, gũkũ nĩ araragĩra. Gũkũ erekeire kũmoca. Ah, gũkũ korwo nĩkuo arorete igũrũ rĩ, kwa ciako rĩ. Na maracima. Na maracima na mberimberi rĩ. Nyangoita. Ekũcigia na mũcibi. Ĩĩ. Gũkũ tũtiĩkĩrwo tũmũneaga. Ĩĩ. Yes. Ehe. Atĩ mũtirarĩha thitima na kamũrahũthĩra andũ. Ĩĩ. Manase rĩ, Ĩĩ. arokie na andũ haha karori kagima. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Maragwa mambarita. Ĩĩ. Gucia waya, gucia waya, gucia waya. Ehe. Gucia waya, gucia waya. Ĩĩ. Cinĩrĩra. Ĩĩ. Ĩkĩra. Ehe. Ndio. Ĩĩ. Mauma haha rĩ, Ĩĩ. tũrĩrwo rĩu ũrĩa ciathondekwo rĩ. Ehe. Ici cia mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kasongo rĩ, tũrĩcihũthagĩra citũ ciathira. That is angĩkorwo no cithire. Ĩĩ. Na tũrerwo gũkũ riũa rĩathimwo rĩ, Ĩĩ. gũkũ mũthigiriri rĩ. Ĩĩ. Ehe. Ah, citingĩthira. Ĩĩ. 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 Rĩu kaĩ tũrahũra indo ciothe bathiĩ. Nginya bathi mũrahũthĩra riũa. Eh, iria nĩ ngacibũ cia mũthee harĩa nĩcio ngũnyorokagia mũtaneka atĩa. Ũtanoka. Mũtanoka. Ĩĩ. Ona kwa ng'ombe. He na inyuĩ. Nocio. Ĩĩ. Ona njui. No rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nyamũ ĩraruta mwaki kũ nĩgetha ĩhote kuona? O riũa rĩrĩ rĩa Ngai. Rĩgatuĩka thitima. Tauma haha nja nguonie wanja tondũ we wendaga kuonio ta mwarimũ arĩa tene nĩ twambambate haha kidogo. Ĩĩ. Ithuĩ ndĩrona mambarita. Nĩ ndona. Rĩu mwaki ũroerwo ha? Rĩu icio nĩcio iratega riũa. Wĩre kuga mbakũri iria nĩcio iroya rĩu hinya. Ĩ icio ihana thinia. Ĩĩ. Iria ndona nĩ cigana tatara. Ĩĩ. Nĩ 6. 6 one. Ĩĩ. Rĩu icio ciĩna mwaki witũ wothe wake. Wa nyũmba. Kũu thĩinĩ kwĩ mbetiri ciĩkĩrĩtwo. Ehe. Yengeri. Aca na nĩ mũkũbatara mumagarange. Magarangai ũmenye maũndũ. Ĩĩ. Rĩu mwaki wauma hau ũkaingĩra gwakwa. Ehe. Niĩ no kũmundia kĩ. Swici. Swici. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩguo ũgĩtarie. Ĩĩ. Nĩ tũrĩkire haha thimũ handũ ha kwananga itũ. Ona toci no tũmũcanjagĩre. Rehagai ciothe gũkũ rĩ. Ĩĩ. Ithuĩ tũtirĩ ũru na mũndũ, tũrĩ andũ a itũra rĩrĩ tene. Na riũa nĩ rĩa Ngai. Gũkũ mũthigiri tondũ nĩ tũrakĩirwo tana nĩ ciana rĩ. Ĩĩ. Rehei nĩ tũrĩmwĩkagĩra atĩa? Nĩ tũrĩmwĩkagĩrĩra mwaki. Kĩndũ tũrĩroraga mũno nĩ bathi tondũ nĩyo ti ya kwĩhokerwo andũ othe. Ĩĩ. No we wa ithanjĩ no ngwĩhokere. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Hĩ, niĩ nĩ ndakenio nĩ ũndũ ũyũ ĩ. Ĩĩ. Na hihi rĩ, Ĩĩ. tondũ ithe wa Macaria nĩ njiguaga nĩendete maendeleo rĩ, Ĩĩ. ingĩenda gũthiĩ kwendekithia ũndũ ũcio harĩ mũrũme wa niĩ rĩ. Ĩĩ. Ingĩbatara kũhũthĩra mbeca cigana nĩgetha ũhoro ũyũ ũgĩkinyanĩre nĩ wa njaka ciroka kĩ? Tamba une iru icio ndikũha tũrũngie. Ĩkarĩka kũrĩ ũhoro. Kĩhe ũhoro ciroka atĩa? Mũtambo wothe ũguo ũrawona rĩ, nĩ ũkuoherera mbeca ĩgwĩtwo mirioni na tũmagana twĩrĩ igũrũ. Katũrakomborithio riũa. Ĩ riũa nĩ rĩa Ngai. Na tũrarĩha kĩ? Nĩ mũtambo ũcio wothe wawona. Mirioni Ii. na 200. Ii, kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩ nyũmba tũkuoya kothi kana nĩ mwaki wa riũa tũgwĩkĩra? Ũngĩkĩigua nĩ wagĩa goro rĩ, nĩ ũgũikara ũguo ũikaire. Reke ithuĩ riũa tũrĩotage na ngothi ici citũ. Manyue riũa na mwĩrĩ. Reke tũrĩote na mwĩrĩ. Ona andũ a power matagĩtuĩkĩirie na icio aya magĩa goro ũguo nĩkĩ? Ithuĩ ndũraigua nawe rĩu nĩ muoranwo rĩu ũrabatara riũa ũkona no weka maũndũ ma gĩthitima. Rĩu naniĩ mathabu marĩa ndahũra rĩ, nĩ makwehera thĩ gwakwa. Ndona ndaya kwehera itahũthĩrĩte mbia icio kĩmbirũ. Tondũ nĩ wathiĩ kũigua niĩ ndĩ mwaka wakwa 78. Nĩtigĩtie mĩingĩ kũringana na ũrĩa tũragĩteng'ũrangwo gũkũ andũ a marika mau. Njoke njigĩrĩre mirioni ĩ mbia. No nĩ ndĩraiguire ngĩrwo tondũ nĩ ndĩrageririe kũmahũngahũnga andũ acio marekĩraga rĩ. Nĩ ndĩraiguire ta mangĩkorwo na cia mbeca nina nini gũkĩra ũguo. Cigana nini? Ti nini atĩ ũguo ningĩ. Ũkũruta o ta 300,000 hau. Mario igũrũ kĩbutu. Mario igũrũ tondũ ici cia ruro rĩ, ici twekĩrwo nĩ Uhuru rĩ, citikĩraga merĩ gwakwa. Ithe nĩ wathi kuona citagũkĩra merĩ rĩ, harĩ mwaka ndarĩha kĩ? Icio nĩ 2,400. Yaĩ mĩaka 10. Wĩ 24. Ĩrĩa ĩtarĩ yakwa nĩ ya Ngai. Mirioni rĩu ũhoro ũcio okorwo mwanake waku nĩ wĩra ũcio arutaga rĩ, nĩ akore mumo ũyũ ũragũra na rĩu. Acio mena mahinda ma gũtũra. Ithuĩ ngirobu citũ nĩ ikũhĩa mbere ya ici twekĩrĩrwo cia mirioni. No kaĩ tiga yagĩa goro. Nĩkũngenetie. Yo ĩna mwago tondũ agĩkorwo nginya thitima cia nja mũtihoragia nĩ ndĩracoka kũmuona ndĩ hakwa rĩ. O rĩu matihoragia thitima. But no, security ciaikara on. Mwaki nĩ free. Mwaki akĩrĩ ho. Ũrakĩmũrĩka nginya kahũa-inĩ. Rĩu na kũndũ gũkũ no ũige kanyothi. Ĩni. Atĩrĩrĩ, ĩrĩ tiaraga. Wa karoci. Yo. Ũrenda kuga irakũgucĩria maĩ nginya gĩthima? Ĩni. Ĩrĩ tiaraga. Hau nao nĩ cia njegeka. Kambombo kau tũhũraga nako rĩ. Karatũmĩrwo nyamũ ĩno. O riũa rĩrĩ rĩmwe. O riũa rĩrĩ rĩtwaragĩra. Na ndekĩra ciakwa ngũhũthĩra o rĩo. Ĩĩ. Tũtingĩrĩhinyia. Riũa nonga tũragĩkĩra ngũ. Ĩĩ. Rĩrĩa Ngai rĩrathaga na rĩgeka atĩa? Na rĩgathũa. Wata nginya mũini akiuga kuma irathĩro rĩa kĩ? Rĩa riũa. Rĩu thitima itahaga thaa cigana maitha marĩa maingĩ? Ndakwĩra nyamũ ĩno ũgĩkinya 5 rũcinĩ rĩ. Nĩ ĩkĩrĩte. Ĩkoragwo ĩihũrĩtie mwaki. Nĩ ũhoro mũnene. Na thirikari nĩ ũyũ ũguo ĩtũteithie ũrĩa tũrĩgĩaga mwaki ũyũ wa riũa. Amba mũrie mbacarĩ. Ndĩndĩ nĩ arenda gwĩkĩrĩra andũ gĩthemba o gũkũ ti nĩ kwa ndĩndĩ gũkũ. Nĩ arĩtwo ũguo. Ambĩte gũthondeka gĩthomo. Mauga no riũa itheri. Nĩ riũa itheri. Nĩ kũrĩ cia mweri. Tondũ no igĩe raitha raithi. Rĩu kĩu nĩ ũkoria injinia, ndiĩ injinia. Rĩu nĩ wanjia kũria ciũria cia ũbuthi. Nĩ ũrĩirwo rĩu. Yanga riũa nĩ rĩgateithia andũ. Yes. Ndarĩ ata mĩaka ĩyo yothe na nĩ thitima ĩndi ya mak Nginya gũthĩa mahuti. Chapukata nĩ ndathoma kĩerũ wakaranga itumbĩ na riũa. Ĩ. He na ngarigwo nĩ kĩ itamuona ngũ. Kũu nĩ tweherire. Nayo solar ĩno rĩ, awa ithanjĩ rĩ, nĩ ũkũringana na okorwo kwenda nginya ya kũrugaga rĩ, noho ũkũigĩrĩra kĩ. Noguo ũkĩongerera mbia. Ya ona yakuona mũndũ ndangĩonerwo ka 10,000. Ĩyo nĩ ũgũthiĩ mbiri ũrũre matuka-inĩ ndũngĩaga. Ĩyo rĩ, ũgũthiĩ rĩrĩ he andũ merĩga gũka kameme metagwo M-Kopa nĩ megũkũhe itawa rĩu. Nginya tũmeme ũrathikĩrĩria. Ĩ nĩ ũririe ciũria nyingĩ wa waithanjĩ. Kĩndũ gĩothe gũkũ kĩrahũthagĩra thitima rĩu gĩ riũa-inĩ. Riũa. Ĩ. Na rĩu riũa rĩu ngũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩragwo umeme ni hatari, no nĩ hũre mũndũ cũkũ. Yakĩrĩ thitima. Koguo wĩna cũkũ yaku gwaku. Nĩ ndakena niĩ. Ĩ. Koguo rĩu bundi agĩũka gũterema mabati igũrũ nĩ akamenyaga ũrĩa areka. Ĩ, hau hau tiga kũrangarangwo. No athiĩ Sayuni. Nĩ aeu. No, he must have excited the village. Rĩu me haraihu mũno reflection rĩ. You see there is the way the sun ĩra reflect tarĩ icicio solar. Nĩwona ũguo ciathera. Thaa ici iranyua mwaki kũnyua. Iranyonya mwaki. Thaa ici ciĩ mũnyonyi-inĩ wa riũa. Nona ndĩraigua gũkũ na MCA wa gũkũ. Ndamĩrĩ ũyũ ũgwĩtwo Gathe. Undi ũyũ nĩ mũgeni. Ũndũ nĩ mũgeni mũno. Ĩ, gũkũ mũthigiriri. Igundu nginya nyamũ ĩno mwĩtaga microwave ĩrahũthĩra riũa. Niĩ ndakĩmaka microphone ĩno yao ya kũhiũhia irio rĩ. I microphone nawe. Nĩ ndu. Microwave. Indo ici ciagĩũka thutha ũyũ. Ithuĩ kĩndũ ndĩraririkana mũno nĩ ĩno yoka thutha ĩtagwo koko. It's a new world. Ah, they are wow. They cannot believe at the wonders of green energy. Matingĩtĩkia riũa rĩrĩa methemaga. And harnessing solar energy. Yes. Atĩ rĩu rĩrahũthĩka gũthondeka thitima. Ndĩrakwĩra kwa karoci maĩ rĩ, maragucio makaharũrũka mũgũnda. Kiugo riũa. Na thitima kũu itirahora. O rĩrĩ rĩa Ngai. Mwĩtigĩre riũa. Hena mĩeri ĩno. Ĩtatũ. Atarĩ arĩ ha thitima ya mũndũ. Hiyo ni maendeleo. Ĩtha